Kingi TV no tutanigira dereti neito ya muthenya wa muri tuko twimurika hamwe mahoro ya maikoriro kana maito reketie gutukinyira guko mamakiriye nyumba-ine cito cia mohoro dereti ya kuhogurwo kana makiriye dereti ya kurugamio Kovedia wa magoka guko bũrũri-inĩ nĩonekanĩte gũkorwo igĩtumũra wari mwari na makĩria kuma kũrĩa gĩcũa-inĩ na kũrĩa gavana wa kaunti ya Mombatha manyitanĩire na atongoria angĩ kuma kũrĩa gĩcũa-inĩ mendekithĩtie kũrũgamio kwa wendi ũyũ wa magoka nĩ kumanagia na ũndũ ũcio rĩu arĩmi kuma kaunti cia Meru hamwe na Embu na gwata kaunti ciothe iria cionekana gũkorwo ikĩendia magoka ciendekithĩtie mũcemanio na President William Ruto itemi-inĩ rĩa gwetha kĩhonia nĩ amu kwĩrĩkanĩte atĩ kũrũgamio kwa wendia wa magoka gĩcũa-inĩ no gũcũngĩrĩrie na njĩra nene hathara ya mamirioni ma mbeca kũrĩ arĩmi oro hamwe na kũhotoma gwa kĩrĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ mbeca iria cigĩkoragwo igĩkiuma wendi-inĩ ũyũ wa magoka na njĩra nene tũkorwo tũkĩambĩrĩria kana tũkorwo tũkĩhinyĩrio riboti ĩyo na njĩra ndikandikĩru. Ugoko dereti ya kurugamio kwa wendia wa mugoka county tiganite cia bũrũri ari ni Mombatha na Kilifi igiakĩrĩria makĩria na gũcũngĩrĩria ũrugarĩ wa kĩũteti rĩu mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩarĩkĩtie kwanĩrĩra kwaga kwa kũhũthĩka kwa watho ũyũ kũrĩ county ici thutha wa gũthikĩrĩria mendekithia ma gavana a county ici. Ndumiriri ino yukite gukwa arimi a mumera uyu kuma Embu kuma Garabara na kururungana magitetia itua riri ria atongoria aya na kuria maabitha a mwena uyu a borithi marari na ihinda iritu ria kumahoreria barabara nene ya Embu na Meru. Nimetoka Meru lakini nafanyanga biashara hapa. Kitu inafanya tukasirike ni kufungiwa biashara yetu. Hii biashara ya mugoka. Hiyo ndio biashara imetulea. Ile jeshi yote unaona hapa ni miraa ndio inatusupport. Kwa hivyo tunaomba gavana wetu kama rais waingilie kitu kwa sababu tumenyamaziwa. Kuna siku kama siku 4-5 zinaenda kuisha, hakuna biashara inaendelea. Tutige kuthondeka watho magavana ana kuria pwani ni matige kuthondeka watho wa ukanyiriria Kenya aria ingi. Let's have a conversation. Tuitekania atiriri mugukano wa wendi kuma thaigire kirago nginya thaigire nginya 5 kibwai tufunge. Na goko itua riri ria gavana wa Kilifi Gideon Mung'aro na Abdulswamad Nasir wa Mombatha rikionekana kugayukania utongoria wa thirikari cia county na urumwe wa Kenya hari urumi wa mugoka atongoria a dini onao ni manyitete baru itua riri. Biashara aina tofauti ambaye inatusaidia walete kwetu. Mashamba hizo ambayo wanaweka madawa hizo wabadilishe viazi na ndizi na mambo mengine ambayo inatufaa. Watuletee chakula sio dawa ambayo inadhuru sisi. Maitho mothe riu merekereirio kuri mutongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto thutha wake gũkorwo akĩanĩrĩra ciringi mirioni 500 cia kũhũra njeki ũrĩmi ũyũ thutha wa wendia waguo kũreganwo naguo nĩ magavana matiganĩte gũkũ gĩbangwo kĩgomano gĩa gũcemania na magavana aya. Watu wa tofauti, hakuna tofauti ya miraa na mugoka. Kwa hivyo hiyo yote ni miraa. Kwa hivyo hakuna vile hii biashara itafungwa, miraa ya Meru inaenda. Ngiribotera Muthingi TV Geto Wairimu wa Kimani. Aya nĩ kumana na ũndũ ũyũ na andĩkĩtwo mohoro makoretwo magĩthiĩ kũrĩa matũra-inĩ makahungura na makariũnga matũra-inĩ matiganĩte kũgeria kũigua hihi woni wa Wanjikũ nĩ ũrĩkũ igũrũ rĩgiĩ kũrũgamio na makĩria kwa kwendia wa mugoka na makĩria mĩraa kũrĩa ĩgĩtarũ gĩa gĩcũa-inĩ oro hamwe na kaunti cia Kilifi na makĩria tũgakorwo tũkũharĩrĩria riboti ĩyo tabarĩra-inĩ itũ ya mwanya ya woni wa Wanjikũ. Wafanyabiashara tunaumia. Apart from hiyo mugoka pia kama watoto wadogo wanatumia itakuwa na madhara. Kwa hivyo serikali inafaa ikuja regulation watoto wadogo wasikule mugoka. Hilo swala sio la ukweli ama sio sawa kwa sababu wale wakulima wa miraa ama wa mugoka hawajatuambia madhara ya mugoka kutoka mahali inalimwa ama inaguzwa, lakini wale wanatuambia ina madhara. Kitu ya pili, Mombasa ndio mahali tunasikianga ni mahali ya madawa ya kulevya. Huenda labda inaweza kuwa ni swala tofauti, madawa ya kulevya kwa wale wafanyabiashara wa madawa ya kulevya wapati market, watu wamepotelewa kwa mugoka. Sasa wameona wabani mugoka, watu warudi kwa madawa ya kulevya. Na kama haijadhuru mimi, haijadhuru ule mwingine, sioni kama watu wa Mombasa peke yake ndio inadhuru.
Mombasa ile kitu tunajua labda ni madawa zinafanya wale vijana wanasingizia kitu kama jaba. Nimesikia wakisema Mombasa miraa imepaniwa, Kilifi na Taveta. So chenye naweza sema ama maoni yangu ni kusema kuna most farmers wanategemea miraa as their cash crops. Sekana kwanza serikali itafutia watu wa Meru, Embu, tafutie mbinu ya kusaidia kiuchumi kwa sababu umetegemea hiyo kitu kama kitega uchumi kwao. Hiyo ni makosa kubwa sana pande hiyo kwanza. Kitu wangefanya wangeka limits. Wewe ukipatikana kula jaba asubuhi na huko kazi wanakuchukulia hatua. Unaona? Lakini kusema tumeban kote kama kaunti mzima na ile hali bado imeachilia bado miraa. Naona hiyo mambo wanafanya bana, wanatupingia miraa si vitu mzuri. Juu hiyo mkoka kila mtu anategemea, kama huko Embu watu wengi wakulima ni wa hii miraa wenye wanapeleka kwanza, wana supply miraa Mombasa wote ni wa mkoka. Sasa ndio tunashinda sisi, kama hii kazi ndio tunategemea ya miraa, tutafanya nini? Tukidina mbere nĩ atĩ nake President William Ruto nĩ aragobithanĩtie arũgamĩrĩri a mathukuru ma university bũrũri-inĩ na makĩria arĩ mwerekerio-inĩ wa gwetha kĩhonia kĩa mathĩna marĩa tũngiuga mathiĩte na mbere na kũgũmĩra thukuru cia mũingĩ na ihinda-inĩ gũkĩrĩ marĩa thire na mbere na kuga atĩ nĩ megũkorwo makĩgerekana gũthũrimwo mũbango mwerũ wa marĩhi ma mathomo ma university itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra atĩ nĩ makorwo magĩtigĩrĩra atĩ kĩhonia kĩa mathĩna maya nĩ makorwo magĩkĩonekana na gũtigĩrĩra atĩ ũndũ ũyũ nĩ wakorwo gĩkĩrĩkanio naguo. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ gũkirĩte kĩeha na makĩria mwena wa Kagumo Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ na nĩ